Matongoretio ni mũmbunge wa Runyenje Cecily Mbarire na spika wa bunge Kariuki Mate. Mwaho wa atongoria kaunti-inĩ ya Embu nĩ ũhithĩrĩtie ngucanio ya atongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee, makiuga atĩ Seneta Lenny Kivute akoretwo agĩkĩra mĩcemanio ya kĩama kĩu mũciĩ-inĩ wake. Kwĩna andũ maina wasiwasi ta kwa Jubilee irathondekerwa kwa andũ mĩciĩ mbere andũ wa Embu gũtirĩ Jubilee mũbukore wa mũndũ. Jubilee ni ya wananchi na wananchi nĩo makaamua atongoria ao a Jubilee. Atongoria aya maugĩte Kivute akoretwo agĩtabania maũndũ ma kĩama kĩu wika atakwaria na atongoria angĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kuonekane ta angĩthararia ũigĩrĩrĩku wa kĩama kĩu mwena ũcio. Chama ya Jubilee sio ya mtu mmoja ama wawili. Chama ya Jubilee ni ya sisi wote. Mimi na mwingine tutaenda nomination, yule ambaye atashinda ndiye tutampatia support awe ndiye candidate wetu wa governor under Jubilee. Oho no kũrerĩkana atĩ wagagu ũyũ umanĩte na mũbango warĩ hau gabere wa Seneta Kivute kũnyita mbaru mũmbunge Mbarire gĩturwa-inĩ kĩa governor wa kaunti ĩno gĩthurano gĩũkĩte, ũndũ ũrĩa rĩu ũronekana ta ũtagwĩkĩka kuona atĩ ona kĩrĩu nĩ aroretie maitho make gĩturwa-inĩ kĩu. We are not yet in the in the campaign period. Campaigns itakuwa huko maybe May, June next year. That is the time you can say nobody is opposing me. Na kigavana wa Naikuru Kĩnũthia Mbũgua nĩ atangathĩte ũnyitanĩri wake na kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩrathondekwo kuuma ũnyitanĩri wa ciama ciothe cia Jubilee, na akoria mũingĩ wĩtĩkĩre gũkĩamũkĩra na kũnyita President Kenyatta mbaru. Rĩu ona gavana wanyu President witũ ndangĩkĩringa nake gavana wanyu atigwo mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Githĩ tiguo? Na nĩkĩo tugaga tondũ constitution nĩyo yugĩte nĩ 2 terms. Rĩu ona mũndũ ũkuonaga icaria kĩtĩ ta kĩu kĩa gavana nĩ mũkamenya nĩ mũndũ wa haramu. Ndoigana wa haramu tondũ wa rĩrĩ, onake korwo athurwo rĩ angĩkĩendwo acabu gatamu kamwe ningĩ ehere. Gavana Kĩnũthia naragia mĩthako-inĩ ya ikundi cia atumia kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa arahinyĩrĩirie aikari a Naikuru meyandĩkithie mĩtaratara-inĩ ya thirikari ta NHIF. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Njũgũna, Wang'ang'a.